njira no kora yes na reba sa te nyu gori ni uko very sure ati mundo su ati kugura nduri na hardware na restriction yes kana kuri kama bo odo cio ni mwega tondu wa riri niguo wacungiririe ingikoita hititie muke hamwe na andu ngire meyumiririe na magioka na tukambuni tutiganite mara iga kambuni yakwa itagwo kaigwa ne redia migunda no manete ti migunda redia ni tagiko-ini tugani rira redia ketorani atiriri niki giacungiririe Hot Steps Holdings Limited munyitana na kambuni ingi itiganite mu form one union neria guci registered association neria eguteithĩrĩria gutigirira ati andu matina koroma makiungumie tondu kwaria mandu aria mungumitio ni andu aria maragia ruthiomi ruru yes liye ta CEO wa Hostep liye ta itagwo transparency very true ono ngethio uria bigene kukura ni igoro ri very transparent na ndithie undu wa uhinga na ndaiguthia hena ni mabia no kambuni makianani hamwe ni ko sina rivalry yes very true no kwa timu ya andu acio the kumarekero kimwe na kumaiguithia ri ni atutekire time na muno wow na ria twaiguithia ati andu aria mekura diaspora aria mekura Qatar aria mekura na Sudan na Dubai na USA ndio ko ni manira muno ati maragura migunda ati based on trust kana magatuma tata wao mamu wa magamutumira mbeca makathi kambuni giciko cia briefcase companies ile igwa ne briefcase kambuni de CEO kambuni o registered kambuni o de nya office kambuni o ne kambuni igwa ne mahigwa office mothe makahika rucio riu twamerire hindi ingi nikio tware hinya metagwo the Real Estate Stakeholders Association area to formate makiria more than 100 companies thini wa Kenya na imwe ya sikire gothi sikire kuo tukotha ku assimilate na andu ya nyinyi tukamera ukai twi hamwe uguo tuhote kuregulate industry yitu tie kwa hogeko nigetha mundu wothe uyikona kiuria ati mwana Kariuki ati he mundu atunyirwo mugunda ni mekuhota guthii thini wa short code yitu kana website yitu na wabici yitu ndikire hara ruido hara mo ya ruido mahure thimu wabici gwitu me moria ati company friend ri are they registered with you ni registered ogo ni registered ni thibiri mundu wothe wa ikumi uri ukiri ni twina team ya councils of elders of which ni among the councils of elders ni tumetaga ogo hena claim ya mundu na mutumia igana yitwo mugunda tukabotha koria CEO kana ni horo wa ito ni ugia muhuhu muno athia uthukirie rito ria Kariuki very true na koria social media na kodo ndugu very true no tu asa team na ndu tatano ati timu ni kambuni yaku ni rathie kogomia ndu aria angi mundu taitu maita meri kana hara wende yutu okurio muthi ni turameta tukamera tukumana gwe thirikari na wakiri witu na ni tuigenda na thirikari yothe tukamaleana so nikio tukita haha turehe trust thini wa industry no yitu na tugereti muno mwaka muthiru na so far so good ara ma complain te tu ria mari attend ara me members aitu ni tumatura seminar twakimera go ari mwihiari no mwaka Jesu Kristo ke ora tuke mundu mwe hey ndamurire nguciria mwari na ikuru ni mwe na association yo na ikuru tondu rugano ru ni turokire rwita a news item gitumi no gakiambere gya kuhingura kana guka hamwe kunyitana the association ni ku build trust as you build the trust ya gatagati kanyu na a Kenya maundu maria tungiuga the major steps iria mutikite tondu kuma hindira mwanyitanire mukiuga atiriri rutuna association wenda mugunda no wikio twi haha twi na website mamwe mama kinya maria mukinyoketie makuga ati kuma hindiria tutale na association na twi na association what are some of the major steps ona ikone matatu wa mbere tuna mugambo kamuye kwa gadiri ria tuigwa twabare kino twatakwaniriya na ningi tukakora nyamwe tawo wisdom ni guthie ringi mundu mareta ni kambuni yakwa yonete kuri andu mambirie kwendi ndu tene ara methi wa kambuni na he maundu moi toy kuwe twanyita kindu kimwe ri ni mekuja history yao ithiete atia gitumiki ya kambuni no collapse ni kimeki ni roni moi roni munene muno kana kimekire ni mundu mathi makwa muunda makia kuri hamwene makiwa mamemendie ya pesa makira gari koguo iron sharpen and iron hari andu mathi makagera guke mwingi muno na mundu ngithie ona gwe mahinda maya kambuni ni ukona athike mataro number 2
Netuko na bigi muna out of many followers. Kuma diaspora. Yes. Na ado acio makona ru association ni atuka kionia kia muri mocio munene mana guo wa ko ati ni mara found na matioi ati ni marona hakurira ukira ria marathia kure washifu na sibando yo amegunda riu bana andu menda go tuna wakiri bitu ta surveyors itu na tuna technical team ria mahe on a daily basis wisdom through our website. Ogo we have actually tuna step nyingi muno tutunetem wa gatatu ohoro wa kungana to association ni ya branch ya Kenya ngima na ni face ya real estate stakeholders ni wa kuri to yes. Wonderful. Dada tukihoro wigiriri the mode of Nitori horo social media and it has really built an impact, especially to the association kuri modo kiube na kuri okabu ni kiube. Kuligana nawe, as time goes by, none tata ogutan kana already you take it a shape of social media gotigire that you've done your bid in social media and people have gotten trust or you got trust so once we are talking about real estate na migoda na ke we can never escape the word trust. What's your take on that? Social media it play a vital role as far as Randa no things are concerned. Total information you have on the TV. Yes. But we get on by social media. Very true. Na information ya imaha to ukira twathia Kariuki kana wale ndi wasi tuhene atene twatwara marwa nginya ikuru tugato okuiro tutumage mundu kamitini ati athie na ikuru era taitwa na kule mwana wa thokondo atene kula kuiro kuma ma information ni raspil haraka muno ona hagige na kaundu kihokanini adimana shakanako within a time ni koro emekanite ogu na mbora ito tukimie through social media it has got a lot of impact na social media ni hata kukura who are you page ya kwetaria ati ndio tuna ni andu a lot of wisdom ne kama thomithia ona moti gwika thomithia wa website yetu ya hostel pole ni utararia mitatara ya mundu ore moti gwika atia kugura even by a click of a button ni ukuna handu hau mundu oguragwo motari uguo that again rapata ni gyo ati ukanije kuna migunda at the ground social media ni yako ya ginya picha na yako ni mutagwo pinto ati na mundu ucio wewe mwenyewe ikore ya Vancouver ni ukota kumenya mundu ucio we hand we dey hand hana oguo social media ni play a role na mo and we are really advancing with this 21st century. As we continue, nekegoria kiuria na nekiuria maybe goigua ta tugothi tugirite directine ito. The government, thirikari ya President William Ruto, kedemi generalize. Tobeli na thirikari ya county. Kuria we ukoragwo basically most of your offices Kiambu despite of corona ukoragwo countrywide. Role area thirikari ya county played majorly na area mugigwa like they came in partnership na gutigirira ati monyitana na inyu ni mwathie na mbere. What are some of the things ogigweta about the county government na roles tutanagira some of the amendments irio ogiendekithia? Gwiciria county government yo nigi plate role mo todo mutafafato gine thondekete access nigada ona ni ole twakota kumenya access na county government nigi tuka freedom kau au tuka kerigo da ito freely though we have the many challenges as far as the bill is concerned tukoli hora bill era the condition bill kana the draconian bill era heta wale mwale vile wa county isigire county mo ya Kiambu na county ya Kajiado na gesiria bill yo ya 2016 ndio wale managete muno finance bill era tohede ya mheshimiwa Kabogo gavana wa mbere na ni ahitukitie maundu matafati uko makereri mahinda maya todo ya hitukitie gati na makereri nyameta valuation law ino ya valuation rating act ya 2016 na valuation law ya 2017-18 niyo ya hotithie county ya biku gamira ito ya freehold no yo chigira ya Kiambu ndora migeti ya ris ni a freehold. Now the difference here we got a freehold na leasehold le kaine todo kiori is hold for no cover. But you go free mugodosio ni free. It's an opposite title deed. Very true. No ne gire to ne to ka municipality ona utuga
thini wa katiba thini wa national government cap 266 section 7 ne ke Jehova retable property na freehold yako ne among the retable property no nege yo kathini wa county assembly yani yo kathini wa counties ne fatigo subject thini wa county assembly through the committee ya physical planning chairman na committee yake na masoka ni kima subject bill no kwe betago raia ana kama stakeholders negetha mahameta public participation mahane maoni mao etoro watho wothe uthondeke otondo nigetha ofiti mundu gutire watho fati guthondekwo unyiririe muingi tondo thini wa chapter 5 thini wa katiba itu ya Kenya yuragia horo wa migunda yuga migunda yothe ni ya muingi wa Kenya gutiga mundu ucio igwa utai wa Kenya uyu moja wa Sudan no ahiro mundu wa risu ndira gwa heo miaka 25 29 years nigetha akone yari ni no migunda yothe ya freehold ri no migunda yo twa uye ni guka witwo kire ni ndu wa migunda ithaka na riria akuire ni akuire ati kuna freedom yoka nigetha mundu wothe akaba mugunda ucio ri hiyo ndikire rari na tutiga ati tufati kurihirwo no to ya county government ni muneto operative bill ya 2016 ugithie section 2 ni ukuya wega muno the bill section 2 na ni yakwa ni very punitive na kile kia makia muno kuma 2016 mahinda ma ugithie watura mugunda ni urero wabe uthie ukirie rates land rates no ukirie penalties no soke ni ukirie arrears atiriri mugunda ucio wathi gwatura ri ni uri ugurite kana ni wakwa ni ndoka hariwe ni mugunda ucio wathi gwaturwo ri ni mugunda witagwo freehold ni wa mamu wanyu kana baba wanyu araheciana etro mugunda watwo itho heo as an inheritance kana wendia na mugunda ucio ri wathi gwaturwo ni surveyor ni hari nyamu itagwo land consent subdivision ri heanagwo ni mundu etwo deputy county commissioner ari okoragwo chairman wa board among the yamaiga mfati uko wekete ngithone uko yori land rates ni land rates okoro rihete ciothe osoka ni kiko penalties osoka ni kiko ukiriete arrears ukiya tukia tumakia muno this punitive bill ya 2016 mundu atuka fone okire na andu makinegera muno maithi goti na makigana horo nukane kulika hinde imwe we bwana Kariuki bona Nduati hinde imwe waigwete ati nyau ni ciari hagio nyago yacia ati wethi gute mairigo yaku ni ari hio tax waigwete hinde yo maundu macio moka na ukirie na horo wa kunegena muno mundu wetu ukavuga ni mona ciaci nake abake miga kadu nake mundu wetu waiti torire hinde wabici after kabogo yokari nake ni okire nakirehe mundu wetu plan onge nake plan ucio ari mundu muge muno na menyete kanyu mugaka ari akaigeria haria nekwemago no hinde wa MCA macio mahitukagia nyamu icio matacithomete wega kana matatwarite kwi muingi mamorie ciuria na hu muingi niho turaingira ru na ni hau ni harete thina hapa to ni fati urio tiriri mugunda waku ri tondu ni makaunti ni enda mbeca ri ni wega tu charge ciringi 3 ciringi 4 tu charge 300 aca mukaiguithane na mukaheo gihoto kia mucharge o mbeca iriku mo charge o mbeca ici ri ni collision ni kwata kuingia thini wa mitaratara kana development ya county ogo ni fafaira ya ko no mbeca cigo yaka ogo ni mai ko ni fafaira ya masio odo wothe wegi county development initiative ikuma mbeca inicio the subject mundu wetirwo governor itu aimbicho ni horo twiga mundu wetirwo nyoro na Kenya nyamu yari yo ndiri hiko finance bill mita maigire ithia wa komo nikade waka hede bill cio ndiri ase cio hede ni covid yaikirire na covid yaikirari ndipo ina mo be muno koguo ndendo hambe rugamira hau tobe twikirie ndendo tugicokererie riu turania atiriri bill yo ri ni mutaririe mukauga atiriri kuringana na inyuria murona ri the 2016 act ni ago ni komendo what are some of the proposings iria mwandikithitie tondu aikone muri diamendo ri he kiria mugite giki na giki na giki number 2 turania atiriri ya mendo ri
muingi uguteithika atia tondu we uradili na muingi no remwo ni gukinyira thirikari kana county government direct no we intermediary gatagati bilo ya menduri uguteithika atia na makiria we uguteithika atia wita CEO hot steps will it be easy for you na ningi hari muingi no kiuria kimwe roreri wakwa tugacokererie kana wona twambe tuikirie thie kuria duka-ini turihe biro cigana ona tugicokereria ndugetikire guthiora mitambo uria tukiri nake ni CEO wa Hot Steps Holdings Limited no ri kaine ta Savia Steven kigathe guku ni kwa Muthingi TV twambe tuikirie. Gutiri ngware ebiso nikio na ithue ria nauma ngo-ini tukiumagara tukeribariba niguo tukahange guku ari tabarira-ini ya mwihangeri guku kwa Muthingi TV uguo ni tutamburite kio na weruteri waku miethere-ini nikio tukaga o hau haku wira-ini tukagia giikaro tukamenya uhangaga atia na wanjiriirie atia Tunathekaga indo cia thukuru kuma baby class yandiko ni muthuri wiho andikitwo gibanda ki hare rugongo ni okiumia wa keri cihanda thaa 2:30 nginya thaa 3 cia utuko tabarira-ini ya mwihangeri o guku kwa Muthingi TV na ni Mwangi wa Murugi. Kihoto kiunaga utamugete na kuona kihoto watho ni ufataranagia watho ukoragwo wa guteithia mitugo na mikire ya maundu hari andu othe na watho ugite ni 3 months with full pay ndwagirirwo gutwarwo police station kana gutwarwo criminal court ni undu wa defamation na nikio ni nawe tufatie kumenya uria mundu agietha kihoto giake mwana ena right yake na mwana we ni innocent kihoto iriko na muthuri na mutumia tokoga na indo equally watho ni witikiritie ciana icio utigirwo nyitanira nani Wairimu wa Kimani guku kwa Muthingi TV o wakana thaa 2 cia hwaini tuthome na tuhiganie ciigi watho amu guku nikuo kihumo kia gutherema. Karibuni na mwikare thi munjire niki kiaria kingi. Pastor, mundu toyo okago tukufiu na ndari uguo tene. Thiku ici ona thimu yake ndigikwira ndamehutirie ri. Ni password yekiraga. Maundu tamaya nimo mahagurite ihiko nyingi. Na ithui Muthingi TV tugakurehera tabarira ya mwanya itagwo kwiregeria. Ungikona mundu ciana cia nyarara muthu umenye mutumia ucio no monete no nginya wambe wamukire mundu hietha thamake o muthenya wa kiumia kuma thaa 4 cia utuku nginya thaa 5 na nie Njuguna wa Ngugi. O mundu ni akoragwo na meriria magwetanio na kamucie no to kamucie tu amu ni kamucie gathaka na kagemu akaria kamuhingagiria meriria magoro yake. Hihi o ni kuga atia ni kuria kia nyumba ino uri kana hihi ni waki wa nyumba ino
kana nĩ indo iria ikoragwo nyũmba-inĩ ĩno. Nĩ ithuĩ tũgũteremaga tũgagĩtirũkithia gathabarĩ gaku kumagia iroto na merirĩria maku na tũgacitua ũikaro waku. Nĩ riboti ĩrĩa tũnyitanagĩra na ataaramu a waki tũgathogorana ũrĩa tũgũbacĩrithia thogora wa mbeca ciaku. Nyitana naniĩ Wairimu wa Kimani gũkũ kwa Mũthingi TV thaa 2 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ itũ ya waki na ũgemu. Save a Life nĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩcenjia maica ma andũ ngũrani Kenya yothe. Nginyagia haha nĩ tũcenjetie maica ma andũ makĩria ma 100,000 through gũtwara arwaru thibitarĩ, gwakĩra arĩa matarĩ na cikaro, kũhe andũ irio, gũteithia ciana iria ciũrĩire mabarabara-inĩ na kũ-empower mbeũ njĩthĩ. Nyitanĩra na ithuĩ o mũthenya nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra hamwe gũteithia na kũgarũrĩra maica ma andũ. Save a Life, transforming lives. Haya, wonderful. Haya, nĩtũgĩcokereria mwĩroreri wakwa wa Mũthingi TV na nĩ mwĩhoko wakwa atĩ harĩ kaũndũ kana merĩ ũrathiĩ na mbere na gũthoma. Tathikĩrĩria, nĩtũkorwo tũhutĩrĩria ũhoro wĩgiĩ bill ya mwaka wa 2016 na makĩria haha tũtwarĩria ũhoro wĩgiĩ kaunti ya Kiambu. Na nĩtuonete mũndũ gwĩtwo CEO wa Hot Steps agĩthiĩ kana agĩkorwo akĩaranĩria na kuga atĩ nĩgũkoretwo na thĩna. Atĩrĩrĩ, ndiyo kana nĩ ũĩ atĩ mũgũnda waku kũringana na bill ĩyo nĩ ũbatiĩ kũrĩhĩra mũgũnda waku o mweri na gĩcunjĩ kĩa 3/100. Ndiyo kana nĩ ũĩ ũhoro ũcio. Nĩguo twacokereria nĩguo tũkĩmenya atĩrĩrĩ, hihi ũngĩaga kũrĩhĩra rĩ, ũgwati ũrĩa wĩho nĩ ũrĩkũ kũringana na the 2016 act ĩrĩa ĩkĩrĩ kuo na makĩria kaunti-inĩ ya Kiambu. Karibu sana once again. Thank you so much. Stephen Kigathe. Tũgũthiĩ na mbere na gũkĩaranĩria ngwĩciria ndeto ĩno nĩ ĩthiĩte na mbere ũguo na kũgĩcama andũ matiroĩ ũhoro ũyũ. And it's good that now we are speaking it out. Na Akenya mamenye ũhoro ũyũ. He handũ twatigĩra ũhoro wĩgiĩ the bill ya 2016. Finance bill. For the finance bill. Kiambu County to be specific. Ndũgecirie nĩ ũhoro tũraria ũhoro wa finance bill ĩrĩa ya President William Ruto. Tũraria ũhoro wa ya 2016 na makĩria county ya Kiambu. Tũrania atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo CEO Stephen Kigathe. Tatutaririe ũhoro wĩgiĩ the payment ya mũndũ angĩaga kũrĩha mũgũnda wake tondũ ũyũ nĩ ũhoro ndakwĩra ndigwĩciria andũ nĩ maũĩ ona kwaria mandikũĩ ndawĩigua out of this topic. Yes. Watho nĩ mũrutwo mũnyakahwa na watho rĩa wanekĩrwo na Nduati. Yes. Ũkuaga mũndũ wothe ona wĩra wandĩkĩte. Yes. Na watho ũcio waigua wa County Variation and Rating Act ya 2016. Yes. Ũngĩthiĩ section 37. Section 37 eiga atĩ ũngĩaga gũkorwo ũtekũrĩha nyamũ rates ciaku. The land rates. Nĩ kũ attract 3% penalties every month. Ũguo andũ aingĩ marĩha kĩndũ kĩna accumulate kĩrĩ matoĩ tondũ rĩrĩa ngwĩria atĩ mũingĩ eka ũndũ amenyithio nĩ kũrĩhagio magoti macio ndũĩ. Yes. Na korwo makĩrio ta Kenya Power ũrĩa kwĩna Kenya Power ogwo nĩ token yayo yaga matiki na gũcigino tene bati kũrĩa kĩyo kana bill ya mayo kana bill ya mayo kana mũico wa mweri mũgũnda waku rĩ kwĩna bill ĩgana. Yes. Hau mũne no akwe sawa sawa no kĩrĩa county mareka no ti siasa tondũ ndio na mũndũ ma yes na mũndũ tũramenya mwĩtagwo Finance Variation Act ya 2016. Yes, Kiambu County and Rating Act ya ndio tũrathoma. Yes. Na tũramethoma kũringana ũrĩa yandĩkĩtwo na ndĩrathoma nĩgetha hũre governor tondũ governor ũcio wĩkũ mathaa matangi actually nĩ kĩndũ arakoria. Yes, he was not the governor. Na governor tu athondeka watho county assembly. Yes. Nĩ mathondeka na mena hinya wa o ũcio mathondekete watho
comment hena room ya comment aikorwo hihi wathora wathondeketwo tibu ya 50 mwana inchi wakawaida ni makona karupu gagikate ga comment na mwali tuwekia muno tori na thie bona Nduati yes ne kuga ate thie ucio kia kuriho tokurwa niki githina mbere ya kuria number 1 ona thie wa kawaida aikone thie wena go ba fegi no we fegi ni tahamu good ati dog section 45 yes then wa finance bill eno ya version act 2016 rating act ya 2016 yes nirari horowa ati mundu etwo CC wa migunda wa finance yes ni afati oke na wa finance yes wa finance ni afati oke na a possess mugunda wako. What do you mean? It is section 45 ogo migunda no twinayo ya freehold ikro de ameka ne kuriho at one given time atukuwa ati maida ma governor ekuo yathi na bena ku accumulate na ku accumulate nyaka 10 miaka 20 yes at one particular time ni ule kwa muda wako no abiko option ore hendi dikanga section 45 yes atiriri mugundo uroka ku auction ono wakwa no thina ni ati there was a problem todo hindiria uhoro wakinyirio bunge-ini ya county he kindu gitagwo dissemination of information uhoro it's not in the public domain thini wa public domain atiriri ngurenge kindly tukeri uhoro uyu ri tani tushiri uhoro wa mutumia uria wi haria Kambura tushiri uhoro wa mutumia uria haria Nashu haria Kamango mundu taramenya anything about this taruta neto switch rutwarie rugaire ekuigwa te comfortable nayo migunda ya agriculture ifati uko gichanju ni mugunda wothe wa sijanya mutako change of use wa change use yes aiko mugunda ucio no wa agriculture na mugunda ucio no kona hi gwikirwo single dwellings yes kana hi flats ya giko kana hi ni industrial kikada gwikirwo yo ni tago change of use yes to ni ati otuka agriculture ni otuka yes one kwatre mundu ucio na kiganda gikiri henda income arona o mwaka na income yo niyo fati gucoka yo county government todo mena marake na wages no mugunda wothe utari na kindu etuge muda wako ihara kanyanjara yes na gwitu ni hara kanyanjara kana kaduma mudo cio weke amwe uhirie thara ucio ri ugikorwo no iko variation ya thara ucio ri no ko thara ucio ni cingingiri 10 ucoka ningi uthi wa bie gutarirwo kuma 2016 yes thara ucio takite ngiri 10 wa gwitio ngiri magana mathatu ni kuga variation ino ri hau ri ya twarithanie no ria ukihana ono gode kihoto kana kihoto kiao ya uchaji ndari ndungikona henya mutito ya zone ndungigwa horo wa kurwetagwo takurwetagwo kino yes na ne kudo kuna biashara na mundu gatune kura mwisho wa reri ndungimuchaji kindu kimwe very true ni ubati consider mundu uri na yes no tugura matha matugura thi ungithie ni ukuna no urigo ma the rational ya muthemba uriku kana formula ya muthemba uriku yes magichaji mundu migunda niyo turaiga atiriri the bill is punitive yes nevatie ya bi kwa medo na tuna propose amendment sieko onarua na ni turaiga atiriri zero rate freehold title deed shokera hao zero rate freehold yes title deeds in Kiambu good haya torio hau nego kuri horo wigiriri andu kwaga kumenya what leads to this todo I call bill ne igiriro 2016 we are in 2024 na tigane we umete na mugambo wa kuga ati haha bill no hena thina kwaria ma ona mwiruri uratwirorera ndaramenyaga niki tumaka that dissemination of information igakorwo ina gatirio is it self kana ni andu gukorwo me so greedy aria makire bunge-ini icio kana niki information is power na riria county assembly ya propose bill yes nefati ikona legal experts maka magathurima bill ukane njaga na andu mamathuri kiria kiagire ni mahiuhia haraka muno kumihetukia gitoro finance bill ko kwite modo ma mura peke yake finance bill ko kwite modo ma megie imesito hana sia parking tokoria parking ya ko bia sigana ya rio bia sigana na miguda riso de kule bia sigana na finance bill ko kwite modo mengi o matero rie kaudo wa kegi miguda
ya freehold marorire nyamå yothe ndari in general makiyakwa tumaundu turia twi hari uguo na hihi mundu uria wa proposete ari na hinde na njira ciake makiyakwa makimenya makimihatuki no riu turukaini ukite na ndirathomire riona ina kanwa tiganite ndirakiugiriria mbuna ndiga gutigithio uguo eke kwi gitu kimenye ati ni kurarihio migunda yakahihio migunda yakahihio pesa nyingi muno na ti pesa nyingi bwana Nduati no gutume kura wa county uthiwike oyo proforma invoice ya mugunda umwe wone bill irario secondly ngurigi no gutume uthie mugunda wa nashu very true na migunda ya nashu ina haki andari 2016 they existed migunda ya ni ndo taitu just the other day na mafusho tia medetu ugo migunda yori ndiari rigo ndiari rigo ya harmonize the other day those titles siabirie 2022 January ngusia birie gate thutha president muhurukira muthure ahena watho wa amendments mafunya medo niguo tunaya title in fact title cio kahindi ya githuno kiria kirathirire very true ni wanga yes ya mucingo cio very true kuga ati migunda ino yitu ya natu dacha gurobi thigio gurobi mikoyo-ini na dioni ndiri hingo gi subjectwo kuri harandi ira backdate kuma 2016 tondi akiri hotane undi ukukena hena kanisa na handu twakugio kabara na niho turiga mundu etirwo governor aingirire nigetha menye andu acio ake maramuteithia kura tondu riu mundu etirwo governor athie ugu ne kura uithia agite MMC mara makere kundu kuu ni mathuritwo ni muingi mangĩigua atĩ mathire mbunge kumahinyĩrĩria no mangi mage na imana no ni tucokia getho tondu andu acio matathikĩrĩria ai no nĩ mathi na mbere kwaranĩria na nĩ tũĩ atĩ hena solution nĩ tweka petition LSK Law Society of Kenya nimaigite neo tura petition good bunge na mashinani nimatwete petition yao ona ithuĩ stakeholders amigunda the stakeholders amigunda nĩ twandĩkĩte petition itu nĩ tũikia magitũ gĩa surveillance gĩtagwo kila saa kia bu nĩ twatwa petition itu nĩgetha tũmenyithia mũingĩ atĩ ũguo kũrekwo tiguo gũbatiĩ gwĩkwo muraitũ ya freehold ĩcirorĩtwo na yakũrĩhĩrwo kĩndũ na kĩ tondũ nĩguo watho kuga atiriri kuma hĩndĩ ĩrĩa mĩgũnda ĩyo yacokire kũrekererio kuma twari ruhoro wa 2022 mĩgũnda ĩyo nĩ yakineanwo na nĩ yagĩtuĩka nĩ ya mũingĩ kũrĩa mĩena ĩyo wakwa wa gweta some of the improvements iria wonete nĩ irĩkũ despite of the shortcomings nĩ twari horo wa some of the improvements iria wonete mĩena ĩyo and how are people taking it ngwĩciria kuma hĩndĩ ĩyo mĩgũnda yagĩa na taitũ ciambia gũka andũ magĩire na imani mũno tondũ nĩũkĩ tukiuga atĩ mĩgũnda ndaitũ na mũgũnda ũtaitũ ndũngĩendio ũguo nĩ kwambia kwĩna mushroom houses kũndũ kũu na andũ aingĩ maũrĩte ndikano endia nĩ kũrũ ũratigia nĩ kuo andũ aingĩ mathi kwa mĩgũnda nĩ kwĩna ũhonyeru wa mĩgũnda mũno na ndĩkĩ na goro ta ũrĩa tũkĩona na kumana wa mwana gĩkĩrĩ koguo kumaria mundu ucio mahigũka rĩ nĩ gwakĩtwo manyũmba na ndũ ciothe na arabu ningĩ acio o ithuĩ ma stakeholders tweteire kanje tũrũmĩre rĩ tũhotaga kuoya ragita citu tũkarĩma barabara nĩ ũndũ wa grant aitũ koguo kũndũ kũu tũkĩrĩmĩra ona twĩkĩragia maĩ okorwo nĩ kaĩ citigakorwo nĩ kũrĩithia maĩ tũkĩra maĩ ũguo there are so major developments na hena barabara at least thikari gĩkĩte cia rami kũu nĩ gũkũrĩte mũno ndenda gũcokia thutha he handũ wa gwĩta ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ na ona ndenda gũtaũkwo hau ũhoro wĩgiĩ tuge mũgũnda wĩ kĩno na mũgũnda wĩ nacio na ũgakorwo atĩ mĩgũnda ĩno yothe makenda kuonania ta ĩiganaine ũhoro ũcio rĩ tutaurire na njĩra ĩthiranĩte hanini hena mwĩtagwo spatial planning na spatial planning ĩthĩ kothi-inĩ wa variation law nĩ tũmenyaga handũ hana hangiuma kĩndũ kĩna handũ hana rĩ mũigana wa mũndũ fulani rĩ ũngima mbiacara cianona ndũngĩthiĩ kuoya mũndũ ciaku uthi na harĩa SGR wake flat kũndũ kũu ũtaikarwo no kũndũ gwĩtagwo kĩno nĩ ũkuhĩ Nairobi kũrĩ kuga atĩ na nyũmba ĩkĩno rĩ ndĩngĩrĩhio o ta nyũmba ĩndĩya kuga rĩu haha nĩ ona mbeca nyingĩ na nĩ wega gũcokeria kanjũ kĩngĩ tondũ nĩkĩo ĩcĩnjire use ũguo mũndũ wothe ĩcĩnjĩte use rĩ ũcio nĩguo ũbatiĩ gũkorwo ũkĩrĩhĩrio nĩ Mr. Stamp Duty I mean the rates but for now ũhoro ũcio wĩho kana Orocio ni ongoing ndio ni gwatuika kwina waiver iraheanwo na waiver tutina problem nayo
no wiveo ni kwa 3 months ni kama bio charge ona macha ona mana charge watu ujaru ni gyo waiver yes zero rate everything atiriri na kiki ni kiuria tukurira hanini uhoro wigie migunda hindi ureko uri hari na ndu wonaga ta marakwira ati ni ureko ni undu wa aje ya kiuteti kana kwenda undu wa ki kana ndogiaga ndo tacio kwaria maria moga makwira ai muthuri uri aroka ri ndorate gutuika threat hari mundu gocia politics ni influence na politics ni ku make decisions yes na politics tuku ati no maka urogame harwe ya ndu kura politics ona githine wa bible Moses was a political leader very true because politicians influences things good na ria we leader hiko cio de makuru ria makona ni ukumateithia ogia kumira hindi yo ni ukona thina mwingi na kumenya jetwa ni ukini hujagia na mariko na makigwaga muno thini ya Esther hindi mwe Esther bare ya Yahudi yabangitwo ni kuragwo ni muthamaki witagwo Ahasuerus very true mundu wetwo Hamani na mundu wetwo Mordecai mana bara ya superiority oye ewo shimani na kwere munene haria na hindi mundu wetwo Mordecai ni akorire Esther yes aigwa ati Ayahudi ao ara mae Susa ni mekuragwo akira mundu wetwo Esther giye kumenya atiriri we nyumba-ini ya muthamaki no menya Muyahudi akiuragwo Muyahudi ona ni ukoragwo very true mundu wothe we bunge ya assembly agiakura bill ino uria tari ira mundu wake we ndeia mundu wake we thika mundu wake we ruiru mundu wake we kinangofu hindi ria yakinya ona akekirio ni agakwethini thini wake ria kurio ni uria ngukwira mwiroreri ni ati kiu to kihujio interpretation orio jugaga is up to you atiriri hundu gwitu sabia kigane tutigia ndeka itanyihirie mugwanja no hari ndeka ici mugwanja hari if this bill is amended horo ura pushugo bill no igiamendo some of the two major things iria iko happen na makeria county ya Kiambu tutinahutia county ya Kajiado tondu ketwari horo wigi county ya Kiambu tondu ona gucia Kajiado no gukuhana no ni gwigwetwa tugwetera some of the two major steps iria iko tithiriria na njira nene aikari na makeria kuhiga horo ini yo nireko yes hindi yothe thirikari ya subject andu bao magoti manene matemoti matirihago andu mathanja cia kando cia kwiguna hindi yothe kwatuka Kiambu mbego ndega yo no ndega yago ndioni atumiire muka wabici yako na thurira kuru makena matigire cina cia migunda mathaa maya kirukire mareka ni kwira mundu mwana gukunia bacon yaku haria haria na haria we wonio hawako no mwana ucio ndekuhota itu to riria athire kuya taitu ni yakwa umenye bona Nduati hero itana kwira magoti ma migunda ni maingi muno umenye kwa national government ni kuri magoti maria metagwo stamp duty fee higo ciothe riria mugunda wa imakuma kuri we kana we company ya hostel uthie kwi Nduati thirikari ni subject ga muguri ari henye mwitagwo stamp duty fee 2% value ya mugunda ucio lo ni gotire mu kuga kwa muda umaga milioni imwe 2% ya milioni 20 uwe na grito die kuriha ni hari magoti magi ma impose metagwo me 5% capital gain reigo ni atuke ni abatu yatika 15% na thirikari no mumenye muguri nake higo ciothe mwendia wa mugunda aiko value ya mugunda ucio 2014 yari bilioni imwe na mathaa maya ni atuka 1.4 the 400,000 ni ukure 15% mweto capital gain no modo wothe na mugunda ni gine subject na mweto rates iria so ni backdate to kuma 2016 mugunda ucio no kiedia ni kuga mugunda ucio no bawa ya goro muno no wapi wata investor aige muno mundu uma oke aige industry thini wa Kiambu county aigua mariti mareme ko guku na marime ko guku ni ekuba ni athe no thothe ko ne besa nyingi number 2 politically andu meko ko matare na handu hakwihumbira tore twathura mundu wetu governor na twathura mundu wetu MCA makoro mefuri ritu eo tuhumbira kumage kumate mara mekuo no menya the cost of the matha ma euro muno menya sina school fees ni mara rehera umenye ijo otire cia kuria umenye otina mawira matha maya gocine ona Florida kwa bia gwika andu kumatheka thengi mawira-ini maheo ngone hari shikiri yari atene kogu matha mace meho muco mongiro modo megitiri na tiri reke nguru ndumwe
nä kä ndå gä må tå baya må ndå athomithie mwana wake rä a ya må gå nda kana nä na ndwari kä ndå kä rä a må ciari oya kä a bata må no nä må gå nda å cio endie no wathiä kwendia må gå nda å cio kore ningä mbeca iria egåbataire cia må thibitarä rä u ningä cirogwa kanju å guo kä a tå rona haha politically rä kwä makiruca haya atiriri CEO Hot Steps mundu gwitwo Steven Kigathi wa mbere ni ngatho cia mwanya ni gwitikira kwaniria hamwe na ithui no tutanarikia ri kiugo giaku kiria ungiuga na makirigoro rigie Hot Steps na waririe wanjikuria wi haria mucii mundu rakwirorera na nionete tatete mwihoko iguru rigie migunda uri wa migunda what is that one piece of advice ungia mundu ucio advice na bemwe nyabe advice county government ya Kiambu geriai muno mucokie ngoro cia andu iria irathithika iria ciagite hope yes na ngoro iria cia muthuri mucokie mucii undu uyu ni undu ungikika na andu metagwo MCs ara mathurito ni muingi macoke thiini wa riko marore crosses ici irahiria mwana ici wa kawaida mamathengeri magoti maya manene muno ona kaba matha gwakiagira hindi imwe magacoki magoti maya na mani na andu aya ni meke public participation matwire tukwenda turihagio ka tutigura kurihio mathi ugu merika kama na ke muroreri ucio turorera kambuni to hostel hold limited mbere ya kuigithia mugunda waku o kambuni yothe ni wega wike nyamwe tagwo due diligence umenya kambuni ukane kambuni legit kane kambuni ya maigirira kane kambuni utunya kane kambuni ina mwerekeo na tukumuhoya to ni ndirakiaria kwa no atukore haha haitu gikuyu tumuhe mataro very true tumwire mugunda yitu ni jeni ukore mugunda yitu yes na ndukeriga Hostep Hold Limited ni kambuni yitu kuma Kikuyu na Korea Rimuru next to Katias Supermarket na Korea Kamango na thini wa Facebook wandike Hostep Hold Limited website yetu ni Hostep Hold Limited na Instagram ni Hostep Hold Limited na sio namba cito cia thimu ni 0742 777 444 kana 0720 484848 Hostep Hold Limited, your genuine property solution. Haya gatho cia mwanya mwirori wa Muthingi TV ni hau niho gukongekera gaturumo tabarira ita muthenya wa mothe aikondo na tho mondo no ukorwo wikite ihiti inene muno kuona ati mundu ria tukiuma nake muthenya wa mothe ni CEO wa Hosteps Holdings Limited no ri wikaine ta Savia Steven Kigathi ni akora gitufundithia maundu matiganite na ni muhoko wakwa ati maundu macio thiete na mbere na gutindika nginyanagia kuria county-ini na makiria bunge ya county ni megukorwo magietikirika na makorwo makigwo kuona ati magikorwo magiko kindu gitagwo amendment ni meguteithia wanjiku wa kawaida hatari nganja iriho gatho cia mwanya ni ari othe makinyaniria tabarire no ito ya muthenya wa umuthi na gatho cia mwanya ro ringi mundu gwitwo Steven Kigathi ni gwitikira tuketunanire njungwa nawe na mahinda kwa mahinda ni tugucoka niguo tuthi na mbere na kuhigia muingi wona bili no na ona yagwo tondu twina mwihoko ni kwa mendo ndi kugwa ni kwa mendo ni tugucokereria rutorerie maundu matiganite na ni hau niho gukongekira gaturumo gatho cia mwanya ro ringi kuri family ya KM Lookup Media niguo twitikirie tukorwo haha mahinda tamaya mahinda mothe ni nawe twacemania na unjite Kariuki wa Nduati ni ngwitika shalom